Wa mbere njuge nĩ honokete, njĩtagwo Esther Jambi kana nyina Njũgũna mwene kahĩĩ gaka. Mwana ũyũ nĩ ngereire mathĩna maingĩ mũno tondũ mwana ũyũ arĩ na mĩrimũ ĩtatũ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Mwana ũyũ mũrimũ wake wa mbere arĩ na thĩna wa calcium yakoretwo ĩ thĩ, ndamũciarire na thĩna wa mwĩrĩ. Calcium nĩ ndang'eng'anire mũno ngĩmũtwara therapy akĩrĩkia. Akinyia mĩaka ĩrĩ na mĩeri ĩtano akĩambia gwĩtwara na magũrũ make. Kuma hau mwana ũyũ akinyia mĩaka ĩtatũ akĩambia kũgũaga. Bishop mwana ũyũ anagwa gũkũ maita maingĩ kanitha, ũkareherwo haha mbere ũkamũhoera. Ngĩmũtwara ningĩ Kenyatta. Ndamũtwara Kenyatta, ndagĩtarĩ wa Kenyatta nĩ anjĩrire mwana ũyũ magũa mau aragwa o mweri mũhũrithie mbica ya mũtwe nĩgetha amenyeke thĩna wake nĩkĩ. Niĩ ndiarĩ mbeca, ndaoire ibuku ngĩthiĩ kũrĩa njikaraga Gĩthũrai ngĩmera mahothere mbeca, mwana ũyũ arenda scan ya mũtwe na ndirĩ mbeca. Mwana ũyũ nĩ manyitĩrĩire makĩhothera mbeca o mũndũ kĩrĩa nakĩo. Mwana ũyũ nĩ ndamũtwarire Kiambu agĩthiĩ akĩhũrwo mbica ĩyo ya mũtwe, akĩonekana thĩna ũyũ mwana ũyũ atĩ nĩ kĩbaba kĩamũnyitire nĩkĩo gĩtũmaga agwe. Kumania na hau mwana ũyũ akĩheo ndawa, ona ũmũthĩ ũyũ mwana ũcio nĩ anyuaga ndawa tondũ mwana ũyũ akĩaga kũnyua ndawa nĩ kũgũa gũaga. Rĩu ningĩ mũkonyo wake ũranenehaga ũkaimba. Ningĩ ngiuga rĩu ningĩ nguoya ibuku ningĩ hothithie, niĩ ndiakuire ngoro tondũ wĩna mũrimũ rĩ ndũrĩ ũndũ ũtangĩka. Ngĩoya ibuku ningĩ oro rĩngĩ ngĩtonya thoko ngĩmera ni mwana ũyũ ningĩ nderwo ahũrwo mbica ya mũkonyo wonekane thĩna nĩkĩ. Niĩ ngathiĩ ngageria gwĩtetera, ngageria gũcaria ũrĩa ingĩteithia honokie maica ma mwana ũyũ. Nĩ ndathire ũguo rĩrĩa Reverend Joy okire na kampu, nĩ tuokire niĩ ngiuga atĩrĩ niĩ tondũ nĩ twĩragwo nĩ kaba kwaria kĩrĩa kĩ ngoro yaku tondũ gũkira na thĩna mũndũ akoraga nĩ akuire. Niĩ ngiuga ndigũkira, nĩguo wa patron okire ngĩmwĩra patron no twarie ndagĩka ĩmwe. Ndainigonire tondũ nĩ okire na akĩnjarĩria, niĩ ngĩmũhe thĩna wa mwana ũyũ, mathĩna marĩa hĩtũkĩire. Nĩ ndamwarĩire ngĩmwĩra mwana ũyũ nĩ arĩ thĩna wa mwĩrĩ tondũ nĩ akoragwo na thĩna wa autism, na nĩkĩo nginya kampu Reverend Joy akĩrehe nĩ njũkaga nĩ ũndũ igũrũ rĩa mwana ũyũ. Rĩu nĩguo anjũrire mwana ũyũ thĩna nĩkĩ, ngĩmwĩra thĩna ũyũ mwana ũyũ mũkonyo wake arahũrirwo mbica kũratuĩka nĩ irima enaguo na arenda ekwo operation. Niĩ ndirĩ mbeca tondũ ona ndĩ na kĩmwana kĩ form 3 onake mũciĩ wiki ng'ima atũrĩte mũciĩ. Rĩu ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ ngũgũtwara cukuru, ndĩna wendi wa gũgũtwara cukuru ĩno mwana nĩ mũrwaru ngwĩka atĩa? Ĩno nĩ nyũmba nĩ irenda kũrĩhwo, ici nĩ irio nĩ irenda kũgũrwo, niĩ nĩ niĩ mũthuri nĩ mũtumia tũgwĩka atĩa? Ngĩmwĩra ĩka ũguo ikara mũciĩ tu, Ngai no arĩtema njĩra tondũ Ngai nĩ atemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ. Mwana wakwa nĩ aiganire tondũ nĩ arona mami ena wendi wa kũndwara cukuru no nĩ aremwo nĩ mwana kũrwara. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ na mathĩna maingĩ na ningĩ nyitwo nĩ thĩna wa pressure, so rĩu tũnyuaga ndawa na mwana o mweri tũtiagaga kũnyua ndawa cia hakuhĩ ngiri tondũ ingĩaga kũnyua ndawa nani nĩ kũgũa pressure hambaga hakuhĩ ngũthire stroke. Mwana onake nĩ anyuaga ndawa. Wa patron ndamũheire mathĩna nĩ ndaiginũria tondũ nĩ okire na akĩigua. Mwana ũyũ tũrathiĩ aramũrĩhĩra SHA. Mwana ũyũ twathire Friday agĩkwo operation Saturday na Tuesday hwaĩ-inĩ nĩguo twaheirwo rũtha agĩũka. Rĩu ndĩna mwanake wĩ form 3 thaa ici nake arĩ o mũciĩ tondũ nake nĩ arenda mbeca. Last year nĩ arĩ na thirĩ wa kĩrĩa wa ndahingĩte na thirĩ wa form 2. Ningĩ mwaka ũyũ ningĩ wa form 3 ningĩ tena ena thirĩ. Rĩu ndĩramwĩra atĩ reke tweterere mwana akĩambia kĩhone nĩ tũkũmenya mbeca kĩrĩa ũrĩa cikuoneka tondũ Ngai kũrĩa gũtarĩ njĩra rĩ nĩ atemaga. Reverend Joy njokie ngatho wa mbere tondũ korwo ti kampu ĩyo warehire mwana ũyũ ndangĩrahonire. Niĩ nĩ ndĩrageretie nginya gũcaria mbeca, nginya andũ makanyararaga na nĩ Bishop gwĩtĩkania nawe ũrĩa ugaga atĩ Ngai nĩma nĩ akũmaga thĩna. Nĩ tondũ andũ maranjũrĩria tondũ njigua thoma kana wa JCM rĩ, kaĩ JCM na njigua nĩ kanitha wa compassion rĩ, kaĩ ũtakĩmeraga makũhothithĩrie magũteithĩrie mwana. No kamera atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ tondũ mwana ũyũ Ngai angĩmũciara rĩ ndiamũciarire na wonje wa mwĩrĩ, nĩ mathĩna mokaga na ti mũndũ wetagia ndwari. So Ngai no arĩtema njĩra na nĩ Ngai nĩ atemete njĩra angĩkorwo nĩ mwana ũyũ ũraumire thieta na ndĩrona mbia cia kũmũthondekithia. Ndĩmwĩra mũrathimwo andũ a Ngai nĩ tondũ nĩ mbica ndĩthiĩte nĩ ndahũrire mwana ũyũ mbica ngĩtũma WhatsApp ya kanitha na ngĩra andũ a kanitha mũnyitĩrĩre piũ na mahoya
kiria mundu enakio munyitire nakio. Ngai wa muoyo atumia amurathe wa muoyo amurathime ni to ni munyitirire na mahoya. Mundu wothe wagwetire ihoya riake akirathira mwana we hone. Ngai wa muoyo amurathime na aturi amwikite maundu mega. Na Ngai ndakana mutiganirie. Bishop nawe Ngai akurathime agutware kunene ni tondu haria umite ni kuria kunene na ni mauri borwa kunenjitikanagia na ruati Ngai ni akomaga thina. Our patron na ngucokeria ngatho ni tondu ni uragarurire maisha ma muturire wa mwana uyu nie kundu ndiraremetwo nginya kundu ndiranyararitwo ngiona gutaitari bata ni uria hoire ti kwenda mundu ti kwenda gukora akihoya tondu ona ni no nyende kuheanaga ndigenda gutura heagwo. Ngai wa muoyo akurathime na gutware kundu kuraihu ingikuhoya kindu kimwe kinene na njiaro ciaku Ngai akuonekanire we uragarurire muturire wa mwana uyu Ngai akurathime na gwika maundu mega. Rathimwo